Ogona-inĩ rĩa ndũrĩrĩ cia Samburu rĩa kũnyitanĩra na gũkũmithia ũndũire wa kũruithia ciana cia airĩtu nĩrĩo FGM, kũrĩa aikari a gũkũ maiguithanĩirie atĩ nĩmegũkinya mũthia ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda na gũthomithia mwana wa kairĩtu nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwao. Kubaliana katika mkutano huu ya kwamba badala ya kutahiri wasichana ni heri kutuma wasichana shule au shuleni ili wasome na maisha yao iweze kubadilika au kuinuka kwa sababu ya kusoma. Kwa sababu msichana mpokota akitahiriwa bila shaka ni kutangaza ya kwamba mambo ya kuolewa imefika, na kwa hivyo bila shaka atachukuliwa na wale wako tayari kumchukua. Kuri aingĩ harĩa matoĩ kũruithia airĩtu gĩcigo gĩkĩ gĩa Samburu na gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ireithagia yarĩ biacara ta iria ĩngĩ, kuona atĩ atumia akũrũ arĩa maruithagia ciana ici marĩhagwo na mbũri ĩmwe, na ũguo gũtigana na ũndũire ũyũ nĩ gũtigana na biacara ĩno ĩrĩa atumia aingĩ nĩo monagĩra ũboco, na rĩu ng'aragu nĩ ĩtuĩkĩte kĩhĩngĩca kũrĩ aingĩ. Sana the reformed cutters ama wamama ambao walikuwa wanakeketa wasichana sana walikuwa wanategemea, kwa sababu wakikeketa wasichana huwa wanapewa mbuzi. So ukikeketa msichana mmoja utapata mbuzi moja. So utakuta ya kwamba wamama ambao walikuwa wanakeketa wasichana kama waliacha hiyo biashara, tunasema tu ni biashara, kama waliacha hiyo biashara, tunaona ya kwamba njaa pia wamepata pia njaa, kwa sababu hawatapata kenye ilikuwa ina generate income kidogo, hiyo business iliisha. So tunaona ya kwamba kama wangeacha vile waliacha mambo ya kukeketa wasichana, tunaona ya kwamba walikosa pia kupata mapato madogo ambayo ingewasaidia. Na kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciĩkĩrĩire ũndũ ũyũ na gũtwarithia na mbere ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda, nĩithingĩrĩirio gũthikĩrĩria mendekithia ma mwana wa kairĩtu na kũmahe hinya, amu kũhe hinya atumia nĩ kuongerera hinya kũrĩ bũrũri. Tunajua ya kwamba mtoto msichana ni lazima tusikie akiongea kwa maongezi yake, akisema hataki ukeketaji, tafadhali tusikie mtoto msichana, kwa sababu tukisikia voice yake ama tukisikia sauti yake kama mtoto msichana, tunajua ya kwamba kesho yake ya huyu mtoto msichana itakuwa kesho ambayo itamsaidia, atasoma vizuri, atapata malezi mazuri, na pia atakuwa pia leader ama atakuwa kiongozi ambaye atatusaidia. Na ripoti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo